muri mwakorwo mukiaraniria na mundu ukaria race mundu kuringana na uria anjokeria mundu ndakuiguthikagiriria uria ndirauga ni kuri andu me mutugo wa kwaga guthikiriria arahikahikwo ni miario uria we arenda kwaria arakuhikahika arie akwire mawoni make akwire opinion yake no ndarathikiriria maria urauga ugakora mundu tocio ni hagiaga no ritu muno hindiria mwafatara gu communicate kaundu tondu we urauga o nake akauga o no hatiragi ana woiguano hau go gatagati-ini kanyu muthenya wa muthi tukwaririria uhoro wa listening uhoro wa guthikiriria thiini wa relationship ri ona mundu uria mwinake thiini wa nyumba ri kana ona wewe na muciari na mwana waku ri ni uthikagiriria mwana akiaria kana ukoragwo wetereire arikia kuhumbutuka na nie ngwire uria ngwenda gukwira gukagia na gatithio thiini wa communication ugakora communication ndiratuika effective we urauga no maundu marekwo tondu we ndwathikiriirie uria uri ungi augaga iyo ni ndereti tu ya muthenya wa umuthi tukwariria uhoro wa guthikiriria hindi ria turaraniria nigetha tuthie na mbere na gutheremia relationship citu ona miario itu communication thiini wa studio turi na Newton Mburu ni mutarani turi na Gabriel Maina nake no mutarani na agenera twina thiini wa studio muriega koro mutirathikiriria mutingia njokeria githe tiguo koguo ni muona acio ni maguthikagiriria reke itwambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi na nyambiririe nawe Newton Mburu njuri atiriri uhoro wa guthikaniriria hindi ria andu mararaniria ri ko gaciragia communication na njira iriku reke njuge atiriri ani uhoro wa communication ukoragwo ukuite maundu maingi muno na communication ni ringi ni rehagwo maundu matekubataranagia tondu andu ringi no makorwo ni mekuhitanitie kana me kaundu mahitanitie handu mahingicanite handu na hau niho hokaga andu magikara ta mateganite kana andu ta maigeire aria angi mutego ugakorwo mundu etereire hindi uri mwaririo guo ariko ona anja yake ni tarahariirie thikũ igĩrĩ thiru ni ta kuhutia wahutia handu hatumuka kameme kambiriria gwika atia kambiriria kwaria na hau niho turaiga atiriri kuri andu makoragwo handu ha guthikiriria makoragwo metereire kwaria ni nurenda kwira mundu kaundu no arahia akirigagwo ririkia ri nigetha eke atia aitirire na eguiturura maundu maingi muno ona matakonainie no ndu uria mukwaragia na hau niho tugaga atiriri communication ne listening ne a skill eguthikiriria urathikiriria nigetha ucokie kana urathikiriria nigetha understand mundu ekwendaga atia hau niho horo ri thengio muno utiganu wa listening na hearing kuigua na guthikiriria ni uriku Gabriel ni wega horo wa kuigua ri kuigua no gutiri undu tangeigua no igue manegene maingi muno no guthikiriria ni undu nikio Mburu agatwira ni skill na skill ni ta ugi wa muthemba muna uria wigiagirwo naguo ni ubangagwo kana ni ugaidagwo ni undu wa mbere guthikiriria ni kurehagwo wega ni attitude uria unjoete kana uria uranjoya undu ucio wi bata ungi njoya mundu wa wanari na thiini wa micii turaria uhoro wa micii uhoro wa workplace uhoro wa ciana uhoro wa spouses mutumia angiwa muthuri wake ni mundu wa wana kana ni mundu atarahe gitio ri muthuri ucio nangikaria guti mundu kamwika atia kamwigua nona koguo ni aririe kwaria ni undu umwe na guthikiriria niki ni undu ungi koguo ri angikorwo attitude iria winayo hari nie ni njuru gutire hindi ukaigua na ndireka atia ndiroiga na we urarega guthikiriria ugwati ni uyu uraria angiuga age kuiguo maita meri maita matatu we urarega guthikiriria mundu uyu ni agatiga gucoka gwika atia kuga thengio muno hari kundu urenda kuongerera kaundu karia ingenda kuongerera ni kuga atiriri kuigua kubataraga kiga gitagwo matu kuigua no kuigua waigua no guthikiriria kubataraga hakiri
you know, tondu guthikiriria ni ura concentrate, ni ureheane he mundu uria muraria nake, ni ura pay attention. Kali for example, nie de muthikiriria de muigua wa news muno ikuigua na ni tunaga hindi ya news irenda guthomwo no ngone ndiraciona na ndira understand gacoka ringi ngoria andu akwa hau he guthiaga atia makajuri na dad ulikuwa unaangalia na house key hindi yo ni kuigua ngoragwo ngeigua no ndireka atia ndirathikiriria no kaundu karia ndirenda guthikiriria gikone ta analysis iria ciukaga morning talk shows thikagiriria na analyze na kungi gacokia na thutha menya kireka atia kira discuss uguo kuigua ni kufataraga lot of concentration guthikiriria no matutu urafatara. Thank you muno. Njoke kureganira twina thini wa studio Julia tiriri andu maga guthikaniriria niki kwa marito ni Stanley Bogwa kuma Limuru. Andu marega guthikaniriria tondu rimwe he mundu atarenda ndaragutambura kuringana nario nyakuhuthitie kimuturie kuringana na mwikaranĩtie nake koguo watu kumwariria ndararega na ndarakararia no ndarenda guguthikiriria. Thengi muno ni kiki gitumaga andu mage guthikaniriria. We mwega mwiroreri wa Inooro TV. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Francis Maina, imĩte Murang'a County wa Rugara Mathioya. Harĩ niĩ maoni makwa rĩ, nguona andũ magaga gũthikanĩrĩria nĩ kũrigwo. Rĩu ngakĩona atĩrĩrĩ he maoni makwa, andũ magĩrĩirwo kũheanaga chance na andũ mathomithananie techniques cia gũthikanĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa hatarĩ na ũndũ wĩho burning. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marakaranĩtie rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthikĩrĩria ũrĩa ũngĩ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũikarĩte ũguo mwĩna gĩkeno rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ magĩrĩirwo kwaranĩria kwĩranaga hana ng'ania ndũthikagĩrĩria nawe ng'ania hana ndũthikagĩrĩria, reke tuikare thĩ tutatue maũndũ maya. Tutanathie hari uria tungika nigetha tu improve technique itu ya guthikaniriria tondu twaigua ni skill ni kaundu mundu akoragwo nako mundu uyi guthikiriria ni kuri mundu uyi guthikiriria andu piu. Reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tuthie na mbere na ndereti itu thutha kaida gatari kuraihu. Angikorwo nduonire gibindi giki wa keri kana ndukuona wa keri muthenya ucio kira twika aired, ndukamake thie thiini wa Viusasa, thie thiini wa YouTube na ni ugutokora kuo na nginya ona social media all platforms tukoragwo kuo, kana Instagram kana Facebook kana TikTok twikuo guothe na ugutokora twita Inooro TV, Citizen TV na Citizen Digital. Koguo ndukahetũkwo nĩ maũndũ ona thĩinĩ wa tarĩu ũguo news iria nyingĩ cigĩũka gũthomwo thaa ĩmwe ni ngode cioneire o Instagram tondũ nĩ marehaga to snippets twa news mohoro o ũrĩa marathiĩ na mbere makiumagĩra. Koguo ndukahetũkwo nĩ maũndũ na social media yakwa na njĩtagwo Njeri wa Kamau on social media. Koguo njetha angĩkorwo nĩ kaũndũ ũrenda kũnjĩra karĩa ũtarenda gwĩkĩra thĩinĩ wa forums icio cia mũingĩ na wona kaũndũ ga gũkenia rĩ ndũgĩcĩe no cio ũngĩ, ndũgatheke wiki nyũmba, ndũgakenio nĩ kaũndũ wĩ wiki, thiĩ na mbere na gũshare nigetha ona tũkinyĩre andũ aingĩ makĩria. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũtũmĩte tũkorwo gũkũ, koguo ona inyuĩ rĩ no tũnyite itemi na gũtheremia maũndũ marĩa tũrarĩrĩria thĩinĩ wa studio ona ibindi icio ingĩ citũ ciothe. Reke tuthiĩ na mbere na ndereti. Kwaga kũiguana thĩinĩ wa relationship, reke twarie relationship tu. Andũ erĩ maraikarania mangĩaga kũiguana rĩ gũciarithagia maũndũ matari atia? Andũ erĩ mangĩaga kũiguana, kĩndũ kĩa mbere nĩ megũtuĩka nĩ makuaga ngoro. Na wa mbere kĩndũ kĩmwe toguo Njeri ũroria tũrabatara nĩ kĩndũ twĩtaga active reasoning. Thĩinĩ wa andũ arĩa me thĩinĩ wa nyũmba ĩmwe, either nĩ mũthuri na ciana ciake kana nĩ family kana nĩ mũtumia na mũthuri wake, hena ũigĩrĩrĩki. Na nĩkĩo njugire ĩrĩa ya attitude rĩ ĩrehaga rĩrĩ, we mũtumia ũngĩnyarara mũthuri waku ũrĩ arĩtuaga kwaria ũkarigwo ũkaigua to gũkua. Ona atumia aingĩ bado ikajigua atĩ ngũtahĩka njia gwĩka atĩa kwaria. Na ũmenye wona wagĩa na attitude ĩyo rĩ, mũndũ ũcio nake ekwanjĩrĩria gũthirwo nĩ wendo waku, ekwanjia gũthirwo nĩ wendo wa family
na moimerera mamwe mamo ithuothe turarira nimo wakora muthuri ucio ni atia gucoka guka mucii tondu ti mundu mwikaga atia umuthi ona igaga atiri ngoro-ini yake ti mundu ndambura guku riu muthuri ucio no atuike murembi koguo ningi ni nyumo tumire mundu ucio athure njira iriku athure njira iyo koguo ngwenda ndikira hakuga ati leka ona mutumia ucio kana muthuri mukwaragia nake na mwana waku nio kana ni arenda attention yaku Mr. Mburu abotigare na muthuri ucio gwitwo Gabriel ugugucereire aba o address mwana uriku mwana ucio na niyo tureta active listening na wona wathikiriria ni gukura ngukura na ni ngukwenda makiria wona waigi no ni na ningo switch off no horo ucio no ekate no wathina na ringi ukambatara ndikonekana. Thenge muno Gabriel njoka kuri we Joseph Newton njuri atiriri hindi iria mundu arageria ku improve hari mundu wathikiririo uguo nginya haha tukinyite amenya na ngadithikagiriria andu nie ungika atia nigetha we improve now uhoro wa ku improve ni ufataraga gwithuthuria na kwamba kwiyariria na still ku identify problem yaku ni iriku tondu hindi ciothe mundu ni agirirwo kwi examine ugethuthuria wega ukona atiriri na kweli ona haha turaga kugia na communication njega ri hena contribution yakwa of course the common attitude na common approach ya most of the human beings ni kurota ke mundu ucio ngi ati riu ngania ndathikagiriria in fact die ndaigua mundu ra complain akaiga riu ngania nie ndimuthikagiriria andu aingi maigaga ndekaga atia ndathikagiriria uguo nigetha mundu improve ni urabatara kwamba gwithuthuria muno kwita mucemanio ugethuthuria no gecuka na if possible take yourself for counseling witware nigetha wikwo counseling wega wa andu aria makoragwo me professional counselors ni ati professional counselor ni ekuhota guguthikiriria wega muno na ahote ku identify mathina maku ona akuhe kamweke ga kwiiturura na acoke akuhe feedback ndwe neta checklist nayo wali agakwira by the way ni nyone wina a lot of tension ni he maundu mangi utekuhota kurikia tondu wega wa guthie gwikwo counseling ni ati counselor waku ni egukorwo agika a lot of active listening na ni ekuhota kuona maundu maria urageria kuhithana kuu thiini haria mundu aigaga but hau uraiga ni ekwenda kumenya kaundu kau ukuhingagiriria ri ni kariku na he kiuria ukuritie an ukoria atiriri niki andu maruzaga hindi ria maga guthikaniriria magikarania marieri andu ni maruzaga a lot of things tondu progress ya guthie na mbere hamwe ni gikaga atia ni uraga no imagine ng'ombe igire cikire macia murao dio kana generation yona newe murao ni kuga atia mwina idea murao ni kuga atia tiroli na titinga ni mwene ng'ombe igire cigucetie ki nyamu ya kurima mugunda no imagine ng'ombe mwe igithie na mbere iria ngina we cokete na ki ucio mugunda no urimike koguo progress ni yagaga hindi ria andu maga guthikaniriria na maga kwita mucemanio na maga kuga we have a problem koguo nigetha andu magie na ku improve no nginya ma identify mena ki mena thina mugiaga ku identify mwena thina you shall not improve. Thengio muno agenera tuna thini wa studio mundu na kaundu arenda kugweta ka akiuria arenda kuria kana ona gucangira nderetito. Thengio muno kwa maritwa ni Stephen Gathai kuma Thaa ya Nyeri no njuge uhoro ucio atarania itu maratwira ni wama ni tondu ingiuga root cause ithuothe tugikura kana 844 guti kundu ya tuthomithagia interpersonal skills na mostly ithuĩ twathomaga o kũhĩtũka kũgĩa A kũgĩa B na hau niho ha gũtũma celebrate no reality nĩ atĩ woka gũkũ nja kĩrĩa ona kĩrabatarania mũno nĩ ũrĩa ũgũikarania na andũ na ingiuga toguo twerwo twĩte mũcemanio ingiuga ũcio nĩ thĩna twĩ naguo ithuothe andũ especially arĩa tũhĩtũkĩire CBC tondũ onakorwo nĩ aciari ni gutwira matwiraga na tutia contributaga twathie cukuru no kwirwo tutira contribute na ithuĩ turatwarithio the same na generation ino gugakorwo na discrepancies cia intergenerational conflict
tondu ni marenda guthikiririo no ithu tutikurite tui guthikiriria ati no twirwo ni ciana koguo ingiuga uguo mauga tuwite mucemanio na twitikire tondu twina thina na nikio turona kwina ngucanio nyingi muno ciri micini ni undu wa root cause iyo ya kwaga cukuru-ini na cukuru ciikire curriculum iyo igainie na maundu ma interpersonal skills or ni very relevant in the living. Thenge muno reke twambe tutithie hanini nigetha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi na ngwihoka ni murathikiriria ti kunjigua muranjigua ni guthikiriria muratuthikiriria. Ngwihoka ni uthiite na mbere na gutwarana na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti tu ya muthenya wa umuthi turaria uhoro wa guthikanĩrĩria kana kuigua mundu hĩndĩ ĩrĩa mũraranĩria na mundu ri ũkagĩa na kũmũigua kũmũthikĩrĩria na twerwo atĩ hau hathiaga na meciria to kumurora kanua uria arathii uramurora uguo na ritho ukamuigua na gutu no maundu maria arakwira matiraingĩra thĩinĩ wa meciria maku. Rekei tutirihe ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Nyambĩrĩrie nawe Gabriel tutirihe ndereti itu. Njeri tugitiriha no ngwenda ku acknowledge o toguo uroiga ni twina thikiriria ingi muno na guku nja matuthikagiriria ta kuria gwitu wa Ngigĩ Cyrus ya Wahiũ acio othe anjo cio mendagia matunda Cyrus anjirire kwanja urigira nguku ndenda kuga ndagweta andu acio niki tondu ni maratuthikire to kwaria turaria twi guku studio kwina uma na uira kwina andu mareka atia maratuthikiriria. Undu uria ungi wa bata muno ingenda kuga horo wa guthikiriria ni uyu he mundu waragia out of experience no ndo ni nyirie kwira nginya ciana to ngwenda kwaria horo wa level ciothe cithini wa family. Muthuri ringi akaria muciari kana ithe wa ciana ringi ciana ni ciaga kumuvalue tondu ringi marona te thutha muno no hena undu oi na nowe tu ungiciria family yake maundu mega koguo no nyende kwira ciana ringi na ringi wahota gukorwo ukigeria kwira baba wa nyundu kana maito wa nyundu ukona darao pick we nawe wi muciari ri mbere we wi mwana thikiriria muciari waku internally na internalize uria areka atia ena ugi agikuhe ugatura ugikinya miaka yake ri ukako na kweli baba ni igagondu uriku keri akoni thini wa athuri na atumia haha niho thina muingi muno ukomete wewe mutumia ringi ora muthuri waku ndari gakari uthio gakora ndari akanyumba njega mutura mukombora rurigo niki aroiga koguo muthuri ona agithi kuga kiugo he kiugo giake gitari kirakinya ri we mutumia no igereire kiau giaku mundu ucio anjia kwemena muthuri guo anjia kuigua valueless umenye ugwati uria wina guo we mutumia ni ati na guku nja kwina andu maramutambura muno agika atia akiaria koguo ri akoko mutira ndambura nja ndirekwa atia ni ndatamburwo lekei o mundu we na kone urakaire muno we mutumia kana we muthuri ri marakara mau aba wite mucemanio umenye niwe mara damage na meguku damage na madamage ki mwenzako. Thengio muno Gabriel Maina na ndikiriganirwo tondu na kuga atiriri twatumia tu maraga guthikiriria athuri ao ona athuri ni magaga guthikiriria ugatinda hau ukiaria we urona aikarite hau arainio kiongo kana ngatheti-inĩ anyitĩrĩire ũguo gakatheti karĩtwo news-inĩ kwanza arakwĩra tiga kwaria mũno nyambe ndĩkie kuona news na toko kaũndũ karĩa arakwĩra kauma na bata mũno nĩ kaũndũ arakũririkania rĩu ũgakora athuri aingĩ rĩmwe nĩ marorĩrwo nĩ maũndũ tondũ matirathikĩrĩria atumia ao nao atumia makahiũha gũkwĩra na githĩ ndiakwĩraga hau atumia twĩrwo reke nyambe heage nĩ arutwo na thĩinĩ wa studio coke tũhingĩre. We mwega mwĩroreri ha marĩtwa nĩ Jane Karemera o kuma Thiru riu handu haha guthikaniriria tene muno ithuĩ twatigaga twerwo ni mami kana thairia marauma makauga atiriri na mwage gukira nyeni icio mukuria nguku iria cikiugo ithuĩ twanyitaga atiriri muha gukira nyeni icio mumenye ni mukurarira no tha ici mwana wa tha ici tiga wa mwira atiriri na mwage kwanura nguo ici ugucikora o haria citigire no ndwariri matire no menyo wariri ati wero a warning
acio marenda arenda guthikiriria kiria urauga na guthikiriria ni kurehaga message igakinya handu guthiaga nundu wa riri, especially mundu wina caregiver kana mundu urarora mundu wina wathe kana mwana wina wathe. If you don't have a listening skill yenye iko iguru fiu, ndungimenya mundu uyu bwino arauga ni kuhuta, bwino arauga ni ruwe naguo, bwino arauga ni kwenda gukwira ndirenda ungarure kana ndirenda unjenjie mwana uyu njige mwana uyu. Koguo okorwo nduri na listening skill iguru no uhituko ni maundu maingi maria mangia gutaithia muturire-ini. Thengio muno, ni wega muno ni rwa kugweta uhoro wa caregivers. Hau thutha ucio ngikwenda kwaria hari tware akwa njitagwo Muthoni wa Gatua kuma Naikuru. Ndirauga ithuĩ aciari muno ta ithuĩ atumia twirute guthikagiriria ciana citu. Taru mwana noke hari nie ekuonetwo gwati taru ciana ciairĩtu ciranyitwo kia hinya he undu ekwendaga kunjira ngi mami ng'ani ekunjiraga ona kana ekunjikaga ona ekunyitaga kuna na ni ndamara we hera ndirenda kuigua na ringi ingithikiriria ningioire ikinya ria kwenda kumenya undu ucio kwenda kuga ni uriku. Ringi mwana goka baadaye akanyitwo ngacoka kwirira na ningi athikiririe na joy action. Uguo ithuĩ aciari twirute guthikagiriria ciana. Thengio muno ni undu wa woni waku. Newton, tuhingire ndereti itu. Ngihinga ndereti itu ngwenda kuga atiriri, rekeni tu purpose kana tutue itua ria guthikagiriria andu nigetha tuma understand na guthikagiriria andu nigetha tumenye kiria mekwendaga kuga na guthikagiriria andu nigetha ona tumenyage kiria mangienda kuga no matirahota gwika atia kuga nigetha tukamateithia kuga kiu mekwendaga kuga na ni mararemwo ni kuga. Mwanake uria gwitwo Matheri atwira atiriri, sometimes arume ni magaga guthikiriria ni tondu wa male ego. Ati nie mundurume, nie kemenyi muno, nie no nginya njugage. Ungigia na attitude teo ndingituma family igacire na koguo ona arume ni mekwenda makinyage handu magathikiriria na ngirikiriria njuge atiriri ani na ni tondu waku wika undu wega mwena mutumia ucio na ni njui kuri ona atumia angi marahura mahina kuria mucii makiuga ati arume rimwe ni meragwo maundu na matireka atia matiracokia. Uria tuthondeketwo kana uria men na women mari wired makiumbo tumbitwo mumbire utiganite muno. Kaingi hindi ria urona kamuthuri kau kamuthuri kau ndahudira kiugo kiu deliberately kana gathuri gathikiririe na gatiraria, don't be in a hurry. Muthuri ucio ni aigua na ringi ni ku process ya process ke aja handu ha acokie na ihenya nigetha aige kaundu koru ri ona no a process aja thiku igire kana cigana ithatu na aja no igoka. So let us learn also to be patient with the people. Now atumia hindi ria athuri muona mutumia acokia na ihenya na acokia uria gutari muhe ihinda. Ungimuhe ihinda no muhe the right reception utekwamba kumutwira mutumia ucio ni agiaga na gwicokera tondu atumia mari wired gucokia na ihenya. By the way, atumia ni maiguaga nigetha macokie muno kuri kuigua nigetha meke atia ma understand tondu guo mari wired. In other words, women are emotional na mutumia acokagia haria giokira ngwiciria nio hihi mundu uria waigira na gikuyu mugwe wotu kucokagirio haria wokira onete tondu atumia macokagia na ihenya kuri kwamba ku process. That's how they are wired. Na tungiruta ithuothe ati tutigacirite, we are work in progress, ni turihotaga guthikiriria andu aria angi na maundu maingi makagacira nginya micini. Thengio muno Newton Mburu. Gabriel Maina na geniera tumana thini wa studio hatire ndungi guongerera nguga njitagwo Njeri wa Kamau.